Kĩa mbere, gũthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 7:18 nginya 25. Aruna akwa, nĩ ũndũ nĩ njũĩ atĩ thĩinĩ wakwa, ũguo nĩ ta kuuga thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, gũtirĩ ũndũ mwega. Tondũ ona gũtuĩka nĩ nyendaga gwĩka wega, ndihotaga gwĩka ũguo. Nĩ ũndũ ndiĩkaga maũndũ marĩa mega nyendaga gwĩka, marĩa moru itendaga gwĩka nĩmo njĩkaga. Angĩkorwo njĩkaga maũndũ marĩa itendaga gwĩka-rĩ, ti niĩ ngĩkaga maũndũ macio, nĩ mehia marĩa makoragwo thĩinĩ wakwa. Koguo ngakĩona atĩ watho ũyũ nĩguo ũrutaga wĩra, rĩrĩa ngwenda gwĩka wega ũndũ ũrĩa mũũru noguo thuraga gwĩka. Ngoro yakwa nĩ ĩkenagio nĩ watho wa Ngai, no rĩrĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, kũrĩ watho ũngĩ, naguo watho ũcio nĩ ũrũaga na ũndũ ũrĩa meciria makwa monaga arĩ wega. Ũnduaga ngombo ya watho wa mehia, ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa. Kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mũthĩnĩku-ĩ, no ũkũhonokia kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gĩkuũ? Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga ũguo, ahũthĩrĩte Jesũ Kristo Mwathani witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 119, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanire. Mwathani kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanire. Kĩndutage gũkũũrana maũndũ wega na kũmamenya, nĩgũkorwo maathani maku niĩ nĩndĩmetĩkĩtie. We wĩ mwega na no wega wĩkaga, kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanĩte. Icokia: Mwathani kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanire. Ta kĩreke ũtugi waku ũtuĩke nĩguo ũkũnyamarũra, kũringana na uuge ũrĩa werire ndungata ĩno yaku. Matha maku no makĩnginyĩre nĩgetha ngĩtũũre, nĩ tondũ kĩrĩra gĩaku nĩkĩo kĩngenagia. Icokia: Mwathani kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanire. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo nĩ mataaro maku, amu nĩmo ũrurumũkĩtie muoyo wakwa namo. Mwathani ndĩ waku niĩ honokia, nĩgũkorwo nongoretie o mataaro macio maku. Icokia: Mwathani kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanire. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Tigai kũmia ngoro cianyu ũmũthĩ, ĩtĩkĩrai kũigua mũgambo wa Mwathani. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:54 nginya 59. Yesu agĩcoka akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ: rĩrĩa muona matu macokanĩrĩra moimĩte na ithũĩro, mugaga atĩ nĩ gũkuura na gũkoira. Rĩrĩa ningĩ mwaigua rũhuho rũkĩhurutana rumĩte na mwena wa na kĩanda, mugaga atĩ nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũingĩ na gũkagĩa. Inyuĩ hinga ici, nĩ mũĩ gũtaũra ũrĩa gũkũhana mwarora igũrũ kana thĩ, mũkĩremetwo nĩ gũkũũrana mahinda maya nĩkĩ? Mũregaga gwĩtuĩra inyuĩ ene ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩkĩ? Mũndũ angĩgũtwara igoti-inĩ agũthitange, geria oro ũrĩa ũngĩhota kũiguithania nake mũtanakinya igoti-inĩ. Ũngĩaga gwĩka ũguo, egũgũtwara kwĩ mũciirithania, nake mũciirithania akũnengerane kũrĩ thigari igũikie njera. Ngũkwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkoima kũu njera kinya hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha gathendi ka mũthia ka mbeca iria ũgatuĩrwo.
Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Guthuthuria na kumenya maundu ma guku thi ni kindu kia bata, no guthuthuria na kumenya maundu ma uthamaki wa Ngai ni kindu kia bata makiria. Na tumurikiirwo ni tha na wega wa Ngai, no muhaka turingithanie muturire witu na uthingu wa Yesu Kristo, uria ni undu wake tuheagwo hinya uhinyaru-ini witu, na agatuhonokia kuma mehia-ini. Turokirutira guthomithio niwe, muheani wa ugi na umenyo. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru, ni gutuike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.